kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na kabuni ya utabia wa thitima ya Kenya Power kũria ĩrĩhwo mathirĩ ma ciringi bilioni 4.7 kuma kũrĩ kaunti ciothe 47. Atiriodo tagajago kunigwa Kameme TV ni jitago mora wa ndungu na tunanyabura wa mushathini wa metha ya utauriga kunyita ugeni thini wa ithariri gumenyithie maria mahaniki tena tukiambiriria Robert Prevost kuma bũrũri wa America Chicago na baba mutheru mweru na wa mbere guthurwo kuma bũrũri-inĩ wa America. Prevost ena miaka 69 ari baba mutheru wa 267 Wakihuri thenya ria mutigaire baba mutheru Francis. Prevost ayukitie ritwa ria baba mutheru ria Leo the 14th ta uria Mobi Wachege aratariria. Atiriodo tagaja icio nĩ mbica cia imwe kwa imwe kuma St. Peter Square mwena wa Vatican na rĩu twina Pope mwerũ ũrĩa gũtungata makĩria ma arũmĩrĩri a ndini ya Catholic kana imwe bilioni 1.4 thĩinĩ wa thĩ yothe. Na ririkana Robert Prevost ena ũkũrũ wa mĩaka 69 nĩ mamũciarĩrwo kũrĩa Chicago mwena wa Illinois bũrũri-inĩ wa America na arĩtagwo Leo the 14th. Ũyũ nĩ Pope wa 267 na wĩra wake mũnene akoretwo agĩtungata thĩinĩ wa misheni thĩinĩ wa America ya mũhuro South America na nĩ arakoretwo anyitĩrĩire gĩturwa kĩa mwanya mũno thĩinĩ wa Vatican, gĩturwa kana wabici ya kwamũra mabishofu matiganĩte thĩinĩ wa Vatican. Ũguo nĩ kuga kĩrĩ na ũtaaramu na ũtongoria wake nĩ ũkũrĩkanĩte thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki. Na ririkana arakorirwo agĩkĩamũrwo nĩ makardinari 133 na
na thĩinĩ na wona kura ciaikio gĩcunjĩ kĩa 2/3 icio nĩ kura 89 nĩcio ciũkagio, na rĩrĩa ũkĩonire ndogo njerũ nĩ kuga atĩ ballot papers icio nĩ ikorirwo igĩcinwo igĩtukanĩtio na kĩndũ kĩngĩ. No mbere ĩyo mereke nyambe twamũkĩre riboti ĩkuruhaine na riboti ĩno kuma kũrĩ mwandĩki witũ Mobi Wachege. Thutha wa raundi igĩrĩ cia makandino a kanitha wa gatoreki cia gũikia kura, mĩhang'o ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira, muthia ndogo njerũ nĩ ĩrĩkirie kuonekana kuma Sistine Chapel, ndogo ĩno ĩkĩanĩrĩra gũthurwo gwa baba mũtheru. Cardinal mũnene Dominic Mamberti niwe wĩyumĩririe na atangatha Habimas Papam kuga baba mũtheru nĩonekana, na thutha ũcio baba mũtheru Leo the 14th eyumĩria na gũtangathwo ta baba mũtheru mwerũ. There he is, and the applause going up, the greeting, the waving. Robert Prevost rĩrĩa nĩrĩo rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo, nĩwe wa mbere gũcagũrwo kuma bũrũri wa Amerika, nena mĩaka 69, ndũmĩrĩri yake arĩ ya thayũ kũrĩ mũingĩ. The symbolism of the red that he's wearing, you know, it is a sacrificial role. Makiri ma mũingĩ ũrĩa ũkogomanĩte St. Peters nĩ monekanire gũkũngũĩra kwamũrwo gwake thutha wa wetereri mũnene. Rĩtwa rĩake arĩkĩonereria hikia marĩa egũbacĩrĩra agĩtungata ta baba mũtheru. Leo the 14th. Leo the 14th. Amazing. Smiling. Smiling and Pope, yes. You can see makandino 133 a kanitha wa gatoreki nĩo maranyitire itemi mĩhang'o-inĩ ĩno, rĩu baba mũtheru Leo the 14th akĩiyũkia gĩbarũa gĩa gũtongoria makĩria ma arũmĩrĩri bilioni 1.4 a kanitha wa gatoreki. charity, our dialogue and love. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mobi Wachege. And now Atiri ũndũ ũtangaja he nĩ riboti ĩrĩa tũrarũmĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Vatican. Ririkana Pope mwerũ Leo the 14th hetagwo Robert Prevost na nĩwakorwo wa mĩaka 69. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩkinyĩra metha itũ ya mohoro nĩ atĩ Erustus Edang niwe wamũrĩtwo kana Ethekon niwe ũgũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Wona rĩtwa rĩake rĩahĩtũkio nĩ mbunge, Ethekon niwe ũcagũrĩtwo nĩ President William Ruto harĩ marĩtwa matatũ ma mũikarĩri gĩtĩ marĩa manengerirwo President kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Dr. Nelson Makanda. Marĩtwa maya nĩ hamwe na mangĩ marĩa megũkorwo makamishona marĩa mekũnengerwo mbunge. Reke twamũkĩre riboti ĩyo. Muthia marĩtwa ma andũ arĩa magũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩu nĩ marekereirio nĩ President William Ruto kũgerera mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei, na rĩu ikinya rĩrĩa rĩkũrũmĩrĩra nĩ marĩtwa maya kũneanwo kũrĩ mbunge ya bũrũri. Harĩ marĩtwa matatũ marĩa maraneanĩtwo marĩa maranyotagĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, President amũrĩte Erustus Edang Ethekon arĩwe ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC wona hetũkio nĩ mbunge. Kwamũrwo kwa Edang gũkĩonania atĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ marathingatagwo mbere yake kwamũrwo. Edang nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na akoretwo akĩruta wĩra ta wakiri ihinda rĩa mĩaka 20 mĩthiru, na arĩ na wariĩ wa gĩthomo kuona arĩ na degree na masters igĩrĩ iria egwateire kuma university cirĩ igweta thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Angĩkorwo nĩ ekũhetũkio nĩ mbunge, Edang agũkorwo arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, ona gũtuĩka ũigĩrĩrĩki mũnene ũgũkorwo ũrĩ wa kwamba gũtabania ithurano nini thĩinĩ wa icigo citiganĩte 19 iria citarĩ na atongoria a gũthurwo, na gũkorwo ang'etheirwo nĩ kĩgeri kĩritũ gĩa kũiganania ũteti mũhiũ ũrĩa ũkaga na ithurano cia gũkũ bũrũri-inĩ. Agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Nelson Makanda, Edang nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ akahe ũritũ mũnene wĩyandĩkithia wa kura kũrĩ andũ arĩa makoragwo icigo-inĩ iria citiganagĩrio.
Ihinda-inĩ ro rĩu kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima arĩa marendaga gũtungata kamĩtĩ-inĩ ya IEBC nĩ maneanire marĩtwa kenda marĩa mangĩtungata ta makamishina, na harĩ acio president agũbatie kwamũra atandatũ ao, na hamwe na arĩa mamũrirwo nĩ Anderito ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti, Moses Alutalala, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Hassan Odhiambo na Fahima Abdalla. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na tũrĩ o riboti-inĩ ĩyo ĩgiĩ makamishna kana mũikarĩri gĩtĩ OB wa kamĩtĩ ya IEBC. Rĩu reke twamũkĩre kana mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkĩte kana ngathĩ na ikĩro cia kĩmathomo o ũndũ ũmwe na ũtungata wa commissioner thĩinĩ wa mbica iria ũramũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa screen yaku. Na Ethekon Erustus aumĩte kaunti-inĩ ya Turkana, nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 48. Ririkana ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa wamũrĩkirwo mũno nĩ kamĩtĩ no gũkĩrĩkana we nĩ mũnini no nĩ akĩhotire gũgĩtetera. Arĩ na masters ya watho ũramati-inĩ wa gas na maguta na anagĩtungatĩra kana nĩ athomeire mathomo ma watho thĩinĩ wa university icitiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, harĩ hamwe na university ya Nairobi na university ĩngĩ nja wa bũrũri. Mbica icio nĩ tũgũthiĩ na mbere gũciamũkĩra. Ririkana Ethekon athomeire gatagatĩ ka university iria athomeire nĩ University of Derby bũrũri-inĩ wa UK, na arĩ na masters ya project management thĩinĩ kuma kũrĩ university ya Liverpool o kũu UK, na oho arĩ na masters ya kũrĩmĩra na thayũ, ĩno nĩyo ĩtagwo peace and conflict na ũrũmwe thĩinĩ wa university ĩrĩa athomeire mwena wa Valencia gũkũ nĩ Spain. Arĩ oho gũkũmenyithĩtie arĩ na degree ya watho kuma university ya Nairobi na anatungatĩra honge itiganĩte cia ta rũhonge rwa ũrũmwe wa thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN. Ririkana ũyũ nĩ mũciarwo wa kũrĩa kaunti ya Turkana. Nĩ ũndũ wa mwanya mũno harĩ gũkorwo atĩ nĩ kũiyũkĩtio mũndũ wa kuma icigo iria cikĩrĩkaga nĩ marginalized. Ririkana Erustus Ethekon rĩtwa rĩake rĩanengeranwo kũrĩa thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ wa mũrani nĩ gũkorwo agĩgĩthuthurio na akĩgerekwo kabirũ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya kana hihi nĩ egũkĩiyũkio kana ca nĩ bunge, nĩguo rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩkĩhũrwo mũhũri nĩ president tũkĩgĩa na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya IEBC. Ũcio ũngĩ nĩ mũtaratara wa makamishona arĩa president ririkana akĩnengerio marĩtwa kenda no agĩbatie gũkorwo agĩkĩamũra o marĩtwa matandatũ, na no Njeri Nderito ũyũ aciarĩirwo kaunti ya Nyandarua, na Njeri Nderito ti mũgeni matũ-inĩ ona maitho-inĩ maitũ nĩ amu nĩwe mwandĩkithia mũnene wa ciama cia kĩũteti na atungataga ta mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti, na nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo magĩthiĩ mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa iratongoragio nĩ Nelson Makanda harĩ andũ arĩa 111 arĩa maikĩtie ihoya rĩa kwenda kũiyũkia gĩturwa kĩa makamishona a kamĩtĩ ya IEBC. Mũtaratara ũyũ wothe twamũkĩrĩte thutha wa ndũmĩrĩri ĩkorirwo ĩkĩnengerwo nyũmba-inĩ cia mohoro kũgerera Felix Koskei, no tũrĩ o hau mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkorirwo gĩkĩruta ndũmĩrĩri yaguo na kũgerera mũtongoria wa mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka ũrĩa wakĩanire ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Ririkana ũyũ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper. Kalonzo arauga atĩ we nĩ acakaĩte mũno makĩria kuona president Ruto nĩ acagũrĩte kana nĩ oete mĩena gũkorwo kana kĩrĩa tũkiuga nĩ partisan, na gũkorwo agĩkiuga atĩ ndanahĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ arakorirwo agĩkuruhanio harĩ gũkĩamũra makamishona aya makamishona ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, na agakiuga atĩ nĩ megũkĩtarĩria mweke itua rĩrĩa rĩngĩ megũkĩoya kana ikinya rĩrĩa rĩngĩ megũkorwo magĩkĩoya, na agakorwo akiuga atĩ ona hihi wamũrani ũyũ nĩ ta gwĩthagathaga gũkorwo gĩthurano gĩkĩiywo, gĩthurano kĩrĩa twerekereire kĩa mwaka wa 2027, na oho agakiuga atĩ ndũmĩrĩri ndikandikĩru kana ĩgiĩ ũhoro ũyũ nĩ ĩgakorwo agĩkĩrekereria Jumatatũ ya tarĩki 12 mwaka ũyũ. Ririkana Kalonzo nĩ ũmwe wa arĩa maugĩte nĩ mabatie gũkorwo magĩkuruhanio, na agakorwo agĩkiuga atĩ president ndabatie gũkorwo agĩkĩamũra aya warĩ kũringana na mũtaratara ũrĩa hihi wakĩgũthanĩrio thĩinĩ wa riboti ya NADCO atĩ mwena wa mũng'ethanĩro no nginya ũkuruhanio harĩ OB wa kamĩtĩ ya IEBC, no Kalonzo rĩu arauga ũhoro ũyũ ndũnakinyanĩra na nĩ megũkorwo magĩtacũkia ikinya rĩu rĩngĩ meta mũng'ethanĩro. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ndamenya no mwerekeri wakwa aranjĩra twambe tũikĩrie nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ.
Daily, Kenya's trusted news